Haya, mwadhani agosho. Mwadhani agosho. Hapa Bwana asifiwe. Na mweno cio. Haria ni ndona itoka ciakwa ndikwaria muno. Ndirarugama. Ndirarugama. Kuna tukoine karibu kanini nyone kani mukoe neguo. Toine atumia mwethayo. Maito geithia. Kajino na mutumia ucio gitamba yake uri kia euro. Jure agathondekera South Africa macicio ni ma Singapore mwere tunoguo wagu komothagia gocio. Aya nie getwo Steve Oliro wendo every Wednesday. Icomana ihonirie muthuri wa Mumbi gatumia karia kendia muno Nairobi no. Nimoko ya tumia. Na ngai amwe kai maundu mega ni gutuna gatumi ibidi-ini icio niguo mugatuma twathondekaga ciringi. Kwenda kuga niguo ndwike mumerekia kana presenter. Mundu uria wa recognize ni mwitagwo Rosemary Kare thengio muno ni wanyonire akira itonga ni nyonaga kamwana kataga handu when we can work together koguo nie nginyiha muno ngithie na Mr Jeremiah niwe wandihaga mbeca nyingi muno koguo mwathani arokuhandira mbembe ndagaru ni gwa kurekia mboco munene thengio muno koguo muthira mbere na gutunyitirira onoguo tukire na kari thengio nigo kakugira irathimo cia ciari antugucemania hau hangi nawe Kajim thengio nigo korwo murata ni ngwiko ndinoka ni ungiandia mburi yes mwathani akurathima na rucio twi hamwe bado asante sasa ni Sunday yawe rucio haya tuile kama gati goco ani rucio ruroke rucio ngakoro Dubai rucio sana sawa ndio ile kama nego iria wanyonirie kuhoya ndakenire amenya kurehe bata wakwa kwĩ Ngai igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ndikũina mũno nĩ njũĩ haha hena maguta thank you mũno God bless you all asante Steve Oliro wega hai waheshimiwa nimuona nini ndimwendete